Icera-inĩ rĩake na mbatoni yake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩokĩrĩire atongoria thirikari-inĩ na nĩaugĩte atĩ mena itanya rĩa kũgayania gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Gachagua augĩte atĩ ũrũmwe wa Meru, Embu na Gĩkũyũ nĩ wa ũndũire na kũrĩa okĩrĩire mũnini wa President Professor Kithure Kindiki oro hamwe na Minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku akiuga atĩ nĩ marahũthĩka harĩ kũgayania gĩtarũ gĩkĩ. Anatumia huyu Soprano kugawa mlima. Mnajua Soprano? Yule mtu ametuma kugawa mlima. Nimemwambia Kasongo, kugawa mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Haiwezekani. Tena ile mtu umetuma hata sauti ya kugawa mlima hana. Inoma sinoma. Kifaya sifaya. Gachagua akiuga atĩ mena itanya ta mũng'ethanĩro rĩa gũkaingatithia thirikari ya Kenya Kwanza na ĩrĩa augĩte atĩ nĩ ĩrahinyĩrĩria mũingĩ kumana na maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩka. Rais Moi aligawanya mlima, Kibaki akasimama, Moi akaleta Matiba, tukagawa kura yetu. Kura ilikuwa mingi kuliko ya Moi. Moi akarudi akatuketia miaka 24. Sisi tumesema mlima ni moja, na Waembu, wa Meru, wa Kikuyu, sisi ni kitu kimoja na hakuna mtu anaweza gawa mlima. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa maumanĩte nake thutha, hamwe nao mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Seneta wa Nyandarua John Methu, Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Njeri Maina. Wewe msije mkagombanisha watu wa mlima. Watu wa tutagawanya kwa kuzingiziwa kuchukuliwa kama kuku, kwamba siku zote mkulima anaambia kuku wataliwa na moyo na mwisho uchindwe na mchungaji. Ya ng'ombe ya ng'ombe. Umesema njia yako ya kupita 2027 ni kugawanyisha hii mlima yetu. Nataka nikupatia habari mbaya sana. Hii Mount Kenya imeungana pamoja. Sisi kama watu Mount Kenya tumeungana pamoja na tuko na kiongozi yetu anaitwa Rigathĩ Gachagua. Ya kwamba mtaleta vita Kenya ili muahirishe uchaguzi. Niwaambie ya kwamba uchaguzi wa 2027 lazima ufanyike harambee. Hau kabere mũtongoria ũyũ nĩakũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Icera-inĩ rĩrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangũi wa Ngirici nĩagĩte kanya ga kwarĩria mũingĩ ũndũ ũrĩa wonekete kwa gũthiĩ wega na arũmĩrĩri ake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩang'ombe Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.